Ino nĩ thikũ ya mũgwanja itũra rĩrĩ rĩa Baraka Close Kĩbiko Ngong'u rĩrĩ ndumaine thutha wa thitima kũra. Kũringana na aikari kambuni ya ũtambia wa thitima yokire na gũkua transformer na ndĩigana kũmĩcokia. Kĩgirĩko kĩrĩa matũngĩtio nĩ wagi wa thitima marauga kĩmareheire hathara nene, amwe arĩa marutaga mawĩra ma nenda-inĩ marĩ mĩciĩ-inĩ nĩ marũgamĩte, angĩ matingĩhũra maĩ ma irima na gũthũkanga kwa irio iria maigĩte barafu-inĩ. Biacara ici tũtete nĩ ũndũ wa kuma hĩndĩ ya COVID tũrutagĩra na internet, nginya ciana ithoma na tablets. Andũ arĩa matete nĩ ũndũ wa ngũkũ ciao arĩa mena incubators na maũndũ marĩa mangĩ na hathara ituthiĩte na irio ithũkĩire mafriji na kadhalika, tutingĩhota ona kuciĩkĩra ni kuga ni mbeca cigana. Mimi kazi zangu zile nyingi nafanyanga inakuanga deal ya online. Last week nimekansoliwa deal ya pesa nyingi sana, nikaambiwa imekansoliwa kwa sababu ya nini? Nilikuwa mteja the whole week. Mutumia kũrĩa kwa mũrwaru nĩ ngoragwo na ndawa friji, ndawa icio ciothe nĩ irathũkire na irio ndĩraheire ngũkũ ira ciothe nĩ irathũkire. Kĩrĩa kĩramarigithia nĩ gũkorwo matiũĩ nĩ nginyagia arĩ magũikara matarĩ na thitima, amu maugĩte ciĩranĩro cia kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power citirĩ na ũtheri. Twenda thitima icoke na nĩ raiti itũ tondũ nĩ ndĩhĩte, ona andũ aikari aingĩ aitũ tenant nĩ kwenda marenda gũthama na nĩ hau tũkĩrora ũteithio witũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩratũma tũmake mũno, andũ matiroiga magacokia thitima rĩ, marathiĩ makoiga wiki 2 wiki 3, angĩ makoerwo atĩ mũndũ ũngĩ arathiĩ arerwo atĩ under procurement. Ndĩna stress nyingĩ mũno na Kenya Power, ona ti kũhoya tũrahoya rĩu forma ona mũndũ arĩ na ibuku rĩa thirarĩ nĩ akoragwo arĩ na rĩngĩ rĩerũ, koguo mũtingĩtwĩra mũtirĩ na kĩ na transformer ya gũtriplacera. Aikari aya matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ makĩenda makaya mao makinyĩre wabici iria ciagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.